Watho ũyũ ũrĩa wendekithirio nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich ũgĩtanya kwandandũra namba ya Kenya arĩa marĩhaga igoti bũrũri-inĩ rĩu nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra ta ũrĩa kwendekithĩtio. Presumptive tax nĩ igoti rĩroka rĩa mũrĩmi ũrĩa mũnini biũ. Na kuga mũrĩmi mũnini biũ ndĩrauga ũrĩa sales ciake harĩ mwaka itikĩrĩtie mirioni 5. Wanjawa wa Ng'ondu nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũrogoti wa igoti kuma rũhonge rwa kũrogota magoti rwa KRA agĩtarĩria nũ wagĩrĩire kũrĩhio igoti rĩrĩ. Wakorwo kabiacara gaku tu nĩ kau kanini na tanuba yaku ndĩkĩrĩte mirioni 5 kũrĩ biacara ciaku ciothe nĩwe ũraingĩra harĩ presumptive tax. Na hihi mũrĩhĩre wa igoti rĩrĩ ũrĩhanĩkaga na njĩra ĩrĩkũ? Ũrathiĩ mũtandao-inĩ wa iTax ũgathiĩ ada payment. Wathiĩ ada payment rĩ ũkauga nĩ new payment ũra-register. Wauga new payment ũgacagũra income tax. Alafu ada subtax head ũgacagũra presumptive tax. Alafu ukandĩka business permit yaku nĩ ya mbeca cigana ĩgagũtarĩra presumptive tax. Mũgarũ na mwĩcirĩrie wa atĩ nĩ rita rĩa mbere onjoria nini kũrĩhio igoti rĩrĩ, Wanja agatarĩria atĩ nĩ gũkoretwo na watho ta ũyũ ũrĩa ũroĩkaine ta turnover tax. Ĩndĩ onjoria nini matikoretwo magĩtũma kũhũthĩra harĩ ũrĩhi wa magoti, ũguo namba ya arĩhi a igoti ĩgĩkundera. Turnover tax rĩ ĩrarĩhagwo 3% of sales. Rĩu nĩ kũmaanisha sales ciaku harĩ mwaka wako nĩ ta mirioni 1 rĩ ũrarĩhaga 3% of 1 million. No presumptive tax ĩroka ũkarĩha rita rĩmwe harĩ mwaka. Ningĩ turnover taxpayer nĩ aragĩrĩirwo gũcokia macokio kana filing of the returns per quarter. No rĩu under presumptive tax gũtirĩ gũcokia magoti. Thutha wa rĩanĩrĩra rĩa minista wa kĩgĩna Henry Rotich mwaka mũhĩtũku rĩa kwambĩrĩria kũrogota igoti rĩrĩ, rũhonge rwa ũngania wa igoti rĩa KRA nĩ rĩanĩrĩire atĩ nĩ rĩgũthiĩ na mbere na kũrogota igoti rĩrĩ makĩria kuma kũrĩ onjoria anini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.